Maabithaa a borithi William Kipkorir na Godfrey Kirui makinyĩtio mbere ya mũcirithania Stella Mutuku igoti-inĩ rĩa Milimani Nairobi kwamũkĩra itua rĩa cira ũrĩa ũmang'etheire. Maabithaa aya erĩ makoretwo magĩcirithio kumana na gĩkuũ kĩa mũhũri biacara Janet Wangui ũrĩa wakuire thutha wa kũrathwo arĩ ngari-inĩ thĩinĩ hamwe na mwanake wamwĩtaga tata na ũrĩa onake atigirwo na nguraro cia rithathi tarĩki 20 mweri wa ĩtano mwaka wa 2018. Bernard and the deceased did not resist the attempt by the police to arrest them. In fact, they were fleeing from the police. Magĩtetera, maabithaa acio merire igoti atĩ mamũkĩrire riboti kũrĩ na ngari mũtitũ-inĩ wa City Park na yarĩ hinge icicio na mathiĩ kũrora magũthagũtha arĩa marĩ thĩinĩ no ngari mahũrire mwaki na kuona kwarĩ na wagagu wa tharĩkĩra ya Al-Shabab makĩrathũkia rithathi igũrũ na yaga kũrũgama makĩhũra rithathi merekeirie magũrũ no igoti rĩhithũrĩtie merekeirie arĩa marĩ thĩinĩ. There evidence that they shot, they were shooting at the tires aiming to deflate them. The evidence before this court does not agree with that statement. Magĩthomerwo mahĩtia mao merĩtwo matiarĩ ũgwati-inĩ o wothe na ũguo kũrathũkia rithathi ona matoĩ nĩa marĩ thĩinĩ gũtiagĩrĩire. There was no danger to life or to injury on Corporal Adala or any of the other police officers at the scene. The occupants of the vehicle did not shoot at the police. They did not drive the vehicle towards the police or perhaps to run over them. They were fleeing from the scene. Aira 22 nĩo marutĩte ũira wao mbere igoti rĩrĩ kũrĩa maugĩte Wangũi na Chege marĩire makĩria mĩraa na rũcinĩ rwa gĩcanjama kĩu makoretwo mathiĩ City Park kũrĩa borithi mamũkĩrie ũhoro wa ngari yegemetio kwa ihinda ona gũtuĩka kũrĩ na ũira worĩire moko-inĩ ma borithi wĩgiĩ ngari ĩyo ĩrĩa yarĩ ya nyina wa Chege. This vehicle was handled by the police. Crucial evidence was lost and this court was denied the chance to determine the condition the vehicle was in. Maabithaa aya erĩ igoti no rĩhithũrĩtie atĩ kũrĩa gĩkuũ kĩu kĩonekeire ti mĩhaka-inĩ yao ya wĩra amu Kipkorir nĩ wa Lungalunga nake Kirui nĩ wa Industrial Area na kĩrĩa magĩrĩte mwena wa Parklands kĩrĩ na Kĩriga. Force used was not proportional to the objective to be achieved. They were not from Parklands area or Gigiri division. Riboti ingĩ cionanagia Wangũi arĩ na ndũgũ ya wendo na Chege, riboti iria Chege akanire, igoti rĩkiuga ndũgũ yao ti ya bata cira-inĩ ũcio. I therefore find that the offense of manslaughter has been proved against the first and the second accused persons beyond reasonable doubt. Rĩu thutha wao kuonekana na mahĩtia ma ũragani ũtathugundĩtwo, igoti rĩtanyĩtwo kũmarutĩra iherithia mũthenya wao wa kana kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.